Nĩ nyarari ya ũkũrũ wa mĩaka 8 na muthako wake wa golf nĩ wa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Wendi wake wa muthako ũyũ nĩguo ũtũmĩte amenyekane na kũmũrehera ngumo nene. I love golf because it's a fun sport. It's a fun sport and it calms me down. Mathako-inĩ maumĩrĩra nĩmo makoragwo marĩ mabata, no kũrĩ Belinda Wanjiru muthako wake awoyaga na njĩra ya mwanya. It isn't all about winning the competitions. It's more about having fun, relating with other people, and I've achieved a lot of trophies. Playing with grown ladies, not my age, is fun because you learn more about the golf from them. Nyarari ĩno nĩ ihotanĩire kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa muthako wake wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Tournament yake ya mbere yarĩ South Africa kũrĩa atuĩkire namba 2. That is where her golf yanjirie. Tukĩmũtwara South Africa rĩ arĩ 7 years, nyona ndieciragia no acinde tondũ tweragwo South Africa ciana nĩ thaki mũno, nĩ tough. Kuma hau nĩrĩo anjirie gũqualify agĩgĩthiĩ Malaysia agĩtuĩka number 9 top 10, which she did very well, na agĩqualify gũthiĩ European Championships she was top 20, na kuma hau agĩcoka agĩthiĩ the main, which was the World Championships kũrĩa Pinehurst, North Carolina. Na hihi maya mothe akinyanagĩria atĩa kuona no mũrutwo? Hĩndĩ ya cukuru a practice ta maita 3 wiki, no tondũ rĩu ũrĩa arathi agĩkũraga miaka wĩra wa cukuru nĩ ũrakorwo ũrĩ mũingĩ, koguo agathiĩ akĩreduceaga gũthaka golf. No o Saturday na Sunday nĩ mekaga sure nĩ athaka golf tondũ nĩ kĩndũ endete mũno. Kũrĩ Belinda o ta mũthaki ũngĩ wothe mwithi, harĩ mũthaki ũrĩa endaga gũgatuĩka mũthenya wa mĩthenya. My inspiration in golf are Justin Peter Rose and Tiger Woods. The reason why I like Tiger Woods is because he's focused on his game, and that I will one day end up in the PGA Tour like some ladies that started like me and ended up in the LPGA. Tukĩingira mwaka wa 2019, nyarari ĩno ĩrĩ na ngucanio kĩhĩri. My next big event is in Scotland. This will be my second time going to Scotland and playing. Scotland, the first experience was like a cold time of the year, but hopefully this time it will be the hot seasons. Scotland is like the biggest thing I've ever gone to, but America has been the biggest competition. Kĩndũ gĩa bata nĩ kwenda muthako na kwĩyĩtĩkia, na nĩkĩo Belinda Wanjiru amenyekanĩte na tũkamũtambũra metha-inĩ ya kameme iharo-inĩ.